Nĩ igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro Mercy Wambui na ũrĩa wakuire akĩrigitwo mũrimũ wa kansa. Rĩu mũingĩ kuma mwena ũyũ wa Gacharage Kandara ũgĩcakaya kũhotoma kwa motungata ma ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ma gĩcigo gĩkĩ. Nĩ tũkwenda gũthondekerwo thibitarĩ ĩno tondũ wathiĩ gũtikoragwo ndawa, ũheagwo Panadol na ndawa ingĩ cia njoka, ũcio tiguo uma mũrimũ waku. Rĩu nĩ tũkwenda ĩthondekwo getha yagĩre yambatambatĩre. Aingĩ a aikari makiuga atĩ mathiaga gwetha motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ no ĩndĩ mathũrimwo nĩ marĩgĩtarĩ macokaga gũtũmwo nduka-inĩ cia kwendia ndawa cia andũ kĩũmbe nĩguo makagũre, makiuga mahũndũkaga na gũcoka mĩciĩ-inĩ kuona aingĩ ao nĩ mahatĩrĩrĩkĩte kĩmũtũrĩre na matirĩ na mbeca cia kwĩgũrĩra ndawa. Tũgũtũra tũkĩhenagio tũngĩteithĩka atĩa? Tondũ mũtũrĩre wa thĩ rĩ, ithe ti ũrware wagĩthiĩ thibitarĩ wakĩheo ndawa ciothe. Mũndũ ta nĩ athiĩ harĩa thibitarĩ rĩ, wandĩkĩrwo kandi ũguo rĩ, na nduma ona terire ũgwĩka atĩa? Rĩu na njĩra nguhĩ rĩ, namba nyingĩ nĩ ũkuoya gũkũ mũciĩ. Twanyitana? Ũguo mũtũteithie, thirikari ĩtũteithie atĩ ndawa ciũke thibitarĩ-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngagĩrĩria andũ aingĩ gũikara na mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ yao na aingĩ makaga bata wa gũcera mathibitarĩ nĩguo gũthũrimwo kumana na ngarama ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra ya kũgũra ndawa. Ndawa twagũra no kũgũra ndawa, wathiĩ ho ũkandĩkĩrwo ũkerwo ũgũre ndawa, nginya Kandara tũtirathiaga tũkerwo tũgũre ndawa, tũkagũra ndawa cia mbeca nyingĩ mũno na gũtirĩ ũteithio tuonaga. Koguo na haha Gacharage hatirĩ ndawa ikoragwo wandĩkagĩrwo ũkerwo ũkagũre kĩbendera. Ona gũkĩrĩ o ũguo, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Kandara Julius Kaberere nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ gũceraga mathibitarĩ-inĩ nĩguo gũthũrimwo makĩria mĩrimũ ĩrĩa kaingĩ ĩtaturaga rĩrĩa ĩratherema mwĩrĩ-inĩ. Gũkũ mũingĩ naguo ũkĩenda thirikari gũtigĩrĩra mathibitarĩ marĩ na macini cia kũigana cia gũthũrima mĩrimũ. Rĩu ngũria mũingĩ wa Kandara, mũingĩ wothe bũrũri-inĩ mambĩrĩrie gũceraga thibitarĩ mũndũ aigue na gathĩna nĩgetha akarorwo tene, akadiagnoswo tene, mũrimũ ũcio ũgagĩtuĩka atĩ nĩ woneka na treatment program ĩrĩa ĩho ĩgagĩkorwo atĩ nĩ yakĩambĩrĩrĩkaga gatene. Ndĩrenda wambatĩrio level yũke igũrũ nĩgetha onakorwo nĩ atumia aya anini magathiaga kũherwo twana ho. Rĩrĩa tũremenya ĩ, mũrimũ ũgakorwo nĩ ũtambire mũno, ũgakorwo wa gũtoria. No rĩu tũkwenda macini nĩgetha mũndũ agathũrimagwo wega. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.